Thutha wa Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki kuhithuria kuri na mũhunjia kuma Malindi ũrathuthurio agĩkuruhanio na kirera kia ndini kĩogo mwicere-inĩ rĩake mũtitũ-inĩ wa Shakahola gũthũrima mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ya etĩkia Paul Nthenge Mackenzie. Mũhunjia wĩ ngumo ta ndegwa ndui Ezekiel Odero nĩ aikĩtio ngono. Odero anyitĩirwo kanitha-inĩ wake wa New Life Prayer Center itũũra-inĩ rĩa Mavueni mwena ũcio wa Malindi thutha wake kũhũngwo gwa thikũ igĩrĩ. Odero akinyĩtio nginya cikaro nene cia rũhonge rwa ũgitĩri gĩcũa-inĩ kũrĩa gũthiĩ na mbere na kũhũngwo kaunti-inĩ ya Mombatha. This morning we have arrested Pastor Ezekiel Odero of the New Prayer Center and Church at Mavueni in Kilifi County on allegations of the deaths that have been occurring at his premises and reported in various mosques or institutions. Si Mungu akufanye utengeneze historia. Kanitha wa Ezekiel ũrĩa ũthiagwo nĩ makiri ma andũ o mũthenya kuma kona ciothe cia bũrũri nĩ ũhingĩtwo na arĩa othe mauma kuo makahamũrithio. Kũrecukĩrwo etĩkia na arũmĩrĩri kĩhĩri ya mũhunjia ũyũ makoretwo magĩkuĩra kanitha-inĩ wake na magakinyio mocarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũcio wa Malindi. Mocarĩ wĩkaine ta Milele ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na kanitha ũcio nĩ ĩrathuthurio rĩrĩa aruti a wĩra mocarĩ-inĩ ĩyo mahũngĩtwo nĩ maabitha a ũgacerũ. We've also taken action and closed down the prayer center going forward. So we are urging and giving information to the public that prayer center has been closed down and whoever was in there has been cleared out. Mũmbunge wa Kilifi ya Rogongo Owen Baya kũrĩa kanitha ũcio wa Mũhunjia Ezekiel wakĩtwo erĩte mbunge ũrutani wa Ezekiel waigĩrĩrwo kabirũ-inĩ ũrĩ na ũcuke kuona arwaru mararutũrũrwo mathibitarĩ-inĩ kĩmumu na magakinyio kanitha-inĩ ũcio kũrĩa marakanio kũnyua ndawa kana gwetha ũrigiti o wothe. Children who are sick are being withdrawn from the Kilifi County Hospital and taken there to that pastor. They are prayed for, they die, and they are taken. Women and men who take antiretroviral drugs are being told to stop. Mũhunjia ũyũ arerĩkana gũkundia ciana kĩrera gĩcambicũre ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na nĩ ũcenjetie mwĩcirĩrio na mwĩkĩre wa maũndũ wa ciana. Mũhunjia Ezekiel no arahũngwo igũrũ rĩa ngwatanĩro yake na Paul Nthenge Mackenzie kũrĩa mĩĩrĩ makĩria 95 ya arũmĩrĩri yake ethikũrĩtio thutha wa gũtindĩkĩrĩrio kwĩima irio na maĩ. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ yambĩkĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Malindi rĩrĩ kũrerĩkana amwe ya akuo maya gũkorwo moragirwo na njĩra ya gũitwo kana kũringwo na kĩndũ gĩtuhu mĩtwe na thutha ũcio gũthikwo marĩ kĩmumu. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.